Kĩara gĩkĩ kiugaga atĩrĩrĩ, Eh. nĩ ndĩretha Kĩrĩkũ? Gĩkĩ? Gĩkĩ. You are single and searching. Ĩ, nakĩo gĩkĩ gĩkauga nĩ andete. Koguo ndethire agĩcoka akĩnde. Oh, wethire Eh, agĩcoka agĩgũte. Ĩ. Ĩ nakĩo gĩkĩ kana no gĩa kũgemia kĩu? O taguo. Eh. Nĩ ndĩretha Eh. na nĩ- no nĩ andete. Ĩno mbete ĩno ĩno mbete ya ĩno hene gaka ti kamũgucũki wĩnako. Gaka nĩ kamũgucũki. Eh. Nĩ gaku kĩririkano atĩ arĩ o kuo. Gwitũ nĩ kũraihu hakuhĩ na rũci. Na rũcinĩ. Na ndaciarĩtwo tene. Waciarĩtwo tene? Eh. Ndaciarĩtwo tene mũno. Eh. Mwaka wa 19 suruari tarehe kobia. Atĩ 19? Suruari tarehe kobia. Suruari tarehe kobia. Gũthoma ngĩthoma biũ. Gũthoma ndarĩ mũthomu. Eh. Ndĩrakwĩra ũma ũma tiga kũmaka. Ndarĩ mũthomu tondũ ndathomete ngakora blackboard yandĩkĩtwo do not continue with your education no school ahead. Wakinya hau ngĩheo marũa maigana mũrĩngĩti. Eh. Thĩna ndũraga no nĩ nyariraga mũndũ. Ĩĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa wĩrute gũthoma kĩongo kĩa mbere mũrango wa kerĩ riricana thĩinĩ hakuhĩ kwa neighbor. No wone thĩna ndũraga no nĩ kũnyarira ũnyariraga mũ. Thĩna ndũragaga. No nĩ kũnyarira ũnyariraga mũndũ. Ĩĩ. O fireman. Conquer the Babylon star wala to HM people and I graduate come again my selector. Are you being model allowance my DJ Jos Modo Sava ladies? Tunasema wasichana ushagwa za kaista au kuna decade of dance kama umekonda unafaa kwa nje. Tunataka mtu amevuta matu. Pande inasema 2500, pande 2200. Pande kuna stima na maji, pande hakuna hata choo. Thank you. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere subscribe no gũshare no gũcomment tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũtũheaga nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gĩcigo gĩa Kandara gũkũ nĩ kwa mheshimiwa wĩtagwo Chege nĩkuo tũkire nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũkoragwo tũkĩruta wa kũingĩra macinani nĩgetha gũkorwo tũgĩtambũra iheo iria cikuo nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũngĩka ngakũnyita ũgeni tondũ wa ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ thiĩ na mbere na gũ-subscribe thiĩ na mbere na kũ-like thiĩ na mbere na gũ-comment nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro na rĩmwe nĩ tũkaga gũgũkenia kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ na kwĩna andũ angĩ mokaga kũhoya ũteithio gũkũ nĩkĩo twĩtagwo the only Morio family, the only family with the positive vibes na nĩkĩo twĩtaga ũguo gĩtũmi kĩa njũke thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara njũkĩte nĩ tondũ wa mwanake ũkoretwo agĩthiĩ thĩinĩ wa thingo-inĩ cia kĩrĩu etagwo Joe. Joe thutha wa gũthuthuria na tũkona ena kĩheo ithuĩ ta Ngũgĩ wa Karanja MCTV tũtingĩaga kaũndũ kamwe tũngĩmwĩkĩra mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũcenjia na nĩ njũĩ nĩ gũtũngana nake na ka video ka Joe nĩ gaka wambe ũkone. Ũthiĩ. Yes, Buddha boss. Aha. Nĩ atĩa wĩ mwega ndũgeithĩke ndiakũgeithia. Njagĩrĩte ngathira. Njĩtagwo mũini mwerũ nguo nĩ cio ngũrũ. Ehe. Hamura wa kũbutha ndĩ mũthuri nĩ itherũ ndĩ. Na gwitũ nĩ kũraihu hakuhĩ na rũcinĩ. Gũciarwo ndaciarirwo nĩ cũcũ mami akĩndera mwaka wa 19 suruali taikobia mwezi wa ndaya hĩndĩ ya gĩkuũ kĩarĩ bata. Nĩnyonete maũndũ maingĩ ndigĩthiĩ kuona mũthuri ena ihu. Ta rĩu ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa wĩrute gũthoma na ũhorere hanini he matangatho moka haha hanini ũhorere hanini nĩngũgũtarĩria. Mũramenyithio gĩkuũ gĩa itumbĩ ũrĩa ũrarĩ mũrũ wa nyina na ngũkũ. Marehemu itumbĩ aragũthirwo nĩ ngari ĩtagwo gĩciko aragwa roundabout-inĩ ya Karaĩ. Marehemu itumbĩ nĩ ateng'erio thibitarĩ ĩtagwo Riko na arambia kũrigitwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Mwaki. Marehemu itumbĩ aranyua ndawa ciĩtagwo flying salad na aragĩkua kĩhinahi. Marehemu itumbĩ macaka me kũrĩa kanua mathiko nĩ kũrĩa nda Ngai amũige wega kũrĩa kĩoro. He matangatho mangĩ manini kiasi. He matangatho mangĩ kiasi. Ĩni na nĩ haha rĩ nĩ ndagĩa na mũtino wa hinahi. Mũirĩtu wakwa rĩ etagwo Wanjeci ningĩ nĩ agĩa kangi nyuma kũrĩa gwĩtagwo maternity. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte njũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge gĩa Kandara na nĩ wega tũkũmenyithia atĩ gĩcigo-inĩ gĩa Central mĩciĩ mĩingĩ mũno nĩ ĩrarĩrwo tondũ andũ nĩ maingĩrire thĩinĩ wa njohi na rĩmwe aciari makarigwo mekũrora nakũ matũraga marĩraga moragia hihi nũ ũkoima na njĩra Ona rĩngĩ mũciari rĩngĩ ndarona gĩa kũrĩa, ona ndangĩhota gũtwara mwana rehab nĩ tondũ wa mathĩna marĩa meho. No rĩrĩ, ihinda rĩa Ngai rĩakinya norĩo rĩega. Nĩkĩo tuoka mũthenya ũmũthĩ nĩgetha ngũ introduce kwĩ mũgeni witũ mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana, no wega ngũririkane no ngĩkũ introduce-aga Promito marĩ o kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Na no wega ngũmenyithie nĩ atĩ rĩu angĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩgũrĩra gathimũ kega, angĩkorwo we nĩ ũrenda kũrekonda talent yaku na ũkarekonda na ũgekĩra video ciaku na ũgekĩra TikTok ũtegũtinda ũkĩgerera andũ arĩa angĩ, wathiĩ gwa Phone Place, kũu nĩkuo ũrakorwo ũkĩheo thimũ cia kĩrĩu nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩcenjia mũtambo waku kuma ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Phone Place marakwĩra atĩ no ũthiĩ wĩyoere thimũ ũrĩhage oro kahora oro kahora, na no upgrade thimũ yaku na wĩige mbeca ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora. No ũgũre headphones, no ũcenjie kĩrĩa gĩothe ũkwenda kĩgiĩ thimũ yaku. Nakĩo tũkwenda wĩtĩkĩre gũteng'era kũrĩa kwa John wa Phone Place nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nake nĩgetha wĩcenjerie thimũ yaku, na namba ciao cia thimũ ciĩ haha ũguo. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, karibu sana. Thank you so much, asante sana mũgeni witũ. O ta ũrĩa ndakũmenyithia nĩ njũĩ nĩwona thĩinĩ wa video yuma hau nja twekĩra magambuti nawe ekĩrĩte tũraba. We wĩkagĩra tũraba? Njĩkagĩra tũraba kũringana na ũrĩa irĩma ici cia gũkũ gwitũ ihana. Ciendaga tũraba? Ciendaga tũraba nĩgetha ũkahota gũtamba. Mũndũ ndangĩhota gũtamba atarĩ na tũraba? Nĩ mehia tondũ wa rĩrĩ, nĩ kũndũ kwambatĩrĩru. Rĩu wekĩra gumboot, gumboot no nĩ tũraciĩkĩra thikũ ici nĩ ũndũ wa mbura ĩno ya El Nino. Na rĩu tũgakiuga gumboot no njega tondũ nĩ ya hĩndĩ ya maĩ. Na tuo tũtũ rĩ, nĩ twa hĩndĩ ya riũa. Ĩ, tũtũ nĩ twa gũtamba. Nĩ twa gũtamba. Gũkũ macinani. Gũkũ macinani. Wĩtagwo mũkinya thĩ. Ĩ, mũkinya thĩ, ndagũthaitha. Ũndũ ũmwe karirio karĩa ũranjũria, nĩkĩ wambĩte tũtaramba gũtũgeithia, nĩkĩ wĩhakĩte ndwara? Kũringanaga na atĩrĩrĩ. One karirio ũrona ici ũrĩa hakĩte, ũhakĩte ndwara nĩkĩ? Kĩara gĩkĩ kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩretha. Kĩrĩkũ? Gĩkĩ? Gĩkĩ. You are single and searching. Ĩ, nakĩo gĩkĩ gĩkauga nĩ andete. Koguo ndethire agĩcoka akĩnde. Oh, wethire agĩcoka agĩgũte. Ĩ, nakĩo gĩkĩ kana no gĩa kũgemia kĩu? O taguo. Nĩ ndĩretha na no nĩ andete. Ĩ, no mbete ĩno, ĩno mbete ya, ĩno hena, gaka ti kamũgucũki wĩnako? Gaka nĩ kamũgucũki. Nĩ gaku kĩririkano atĩ arĩ o kuo. Hey, ndwarĩ na mwendwa. Ĩ, ndarĩ nake. Aya, amba ũtũgeithageithia mwĩroreri harĩa nĩgetha amenye nũ tũraria nake. Ĩ, nĩ ndamũgeithia, nĩ ndakũgeithia mwĩroreri, niĩ njĩtagwo mũini mwerũ nguo nĩ cio ngũrũ kana Manjoro aka mũini mwerũ kũu ũguo mwena-inĩ wa TikTok, kana Jose Mondo, the son of the late poor millionaire. The late poor millionaire. The son of the late poor millionaire. Ĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩatuĩkire millionaire yake ya gũkinya itanya kana? Ndakwĩra. Ĩni. Na ndigwĩte gũthiĩ na mbere ka gũcoka na thutha, mwĩroreri. Ndigwĩte gũthiĩ na mbere. Na nĩ ndĩramenya ũma ũma thĩna ndũraga no nĩ nyarira mũndũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa wĩrute gũthoma kĩongo kĩa mbere mũrango wa kerĩ rica na thĩinĩ hakuhĩ kwa neighbor. No wone thĩna ndũraga no nĩ kũnyarira ũnyarira mũ. Thĩna ndũragaga. No nĩ kũnyarira ũnyarira mũndũ. Nĩ ũkũnyarirĩte? Reke ngwĩre. Haiya, ona harĩa werirwo ndũrĩ mĩri anga nĩ ũgĩte mĩri thikũ ici. Ũkuonetie rũkũngũ. Ndakwĩra. Angĩkorwo nginya nĩ ũrona nginya kĩhara gĩkĩ nĩ ta gĩa gũthwo nĩ mũkondorori. Ndiĩrĩga kwenjwo. Nĩ mũkondoro kwenjaga? Ĩĩ, nyenjagwo nĩ mũkondoro tondũ wa rĩrĩ, nginya cia kĩnyũthi. Na ararĩhia na agakũrĩhia transport tondũ no nginya ũkĩrĩhe nduthi ũgĩthiĩ kĩnyũthi. Arakũrĩhe nginya transport. Ĩni akĩrĩ o nginya ũrĩhe transport ũgĩkinya harĩa kĩnyũthi kĩrĩ. Ĩni. Kũringana na ũrĩa ũrona gũkũ ũguo ũguo macinani. Nĩ ũrona nginya ona nĩ ũrĩa ũraigua ngari ĩraruruma na habara. Aca. No nduthi ndaigua yahĩtũka. Nduthi no ĩhĩtũke. Tondũ rĩu nduthi ĩrakĩhĩtũka ĩkuĩte mũthii ũmwe. Ũngĩiga matatũ haha rĩ, ĩngĩkinyagia hwainĩ ũkamĩcokia mũciĩ. Yakinyia hwainĩ ũkamĩcokia mũciĩ. Koguo nĩkĩo ngwĩraga gwitũ nĩ kũraihu hakuhĩ na rũci. Na rũcinĩ. Na ndaciarĩtwo tene. Waciarĩtwo tene? Ndaciarĩtwo tene mũno. Mwaka wa 19 suruari tarehe kobia. Atĩ 19? Suruari tarehe kobia. Suruari tarehe kobia. Gũthoma ngĩthoma biũ. Gũthoma ndarĩ mũthomu. Ndĩrakwĩra ũma ũma tiga kũmaka. Ndarĩ mũthomu tondũ ndathomete ngakora blackboard yandĩkĩtwo do not continue with your education, no school ahead. Wakinya hau ngĩheo marũa maigana mũrĩngĩti. Niĩ ngĩinũke. Ngĩinũkĩra. Rĩu njũrie njũrĩ. Ndakenio mũno nĩ ici ndwara ũhakĩte rangi. No wakũhakire? Ũhorere ũguo tondũ ona ndwara ici nĩ hake nginya cigekĩrwo kahũa. Koguo nĩ mũndũ expert wakũhakire. Ĩĩ nĩ mũndũ expert mũno tondũ nĩ sister ya brother yakwa nĩ ũmũĩ. Aca ndimũĩ. Ah, ũrĩa wĩ magũrũ merĩ ma right. Ndũramũmenya? Ndiĩ ndĩramũhakania. No ngũheire namba ya thitima ya thimũ tondũ wa rĩrĩ. Ndũrĩ na namba ya thimũ? Ah, no anyitirwo na thitima tondũ wa rĩrĩ nake atakĩrĩ thimũ. Onake ndarĩ thimũ. Agĩte thimũ nĩkĩ? Kũringana na atĩ mĩhuko rĩ, mĩhuko yake aikia thimũ ĩiguaga gũikara gũkũ tĩri-inĩ. Rĩu koguo athiĩte ũguo rĩ, akĩhaica nduthi thimũ down. Rĩu thimũ ya 17 nĩyo augire aca. Ona kaba ngũre 18 gũkĩra 17. Akĩrũga 17. Akĩrũga 17. Rĩu 18 yakinya nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ Coral Box. Joe ndĩronire nĩ ũrathoma mohoro marĩa maroima nĩ hi na hi na hi. Ta rĩu nĩ marĩkũ moimĩte hi na hi na hi? He handũ he haha ũguo ndatũmĩrwo oro rĩu. Nĩ matangatho oro manini. Mũramenyithio gĩkuũ gĩa itumbĩ ũrĩa ũrarĩ mũrũ wa nyina na ngũkũ. Marehemu itumbĩ aragũthirwo nĩ ngari ĩtagwo gĩciko aragwa roundabout-inĩ ya Karaĩ. Marehemu itumbĩ nĩ ateng'eririo thibitarĩ ĩtagwo Riko arambia kũrigitwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Mwaki. Marehemu itumbĩ nĩ arakuire kĩhinahi no nĩ aranyua ndawa ciĩtagwo frying salad aragĩkua kĩhinahi. Marehemu itumbĩ macaka make me kũrĩa kanua, mathiko nĩ kũrĩa nda, Ngai amũige wega kũrĩa kĩoro. Ndeto icio ũrutaga kũ? Kũringana na ona ngomete he hĩndĩ njũragwo nĩ toro. Toro ũgathiĩ kwa nĩ kwa neighbor. Ngeyũria atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrathomire biũ rĩ, ndomba ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Ĩtagwo atĩa ndomba? Nĩ ndonire mwarimũ ta anyandĩkĩire kiugo kĩnene mũno aka Sofia Safana mene mene gasta ndiũĩ kana no ũguo. Ndaririkanire. Atĩ ndiro? Sofia Safana mene mene gasta. Ũguo nĩguo We ndũ understandire? Ndi understandire. No ngĩũria atĩrĩrĩ, tondũ ndomba nĩ gaki karĩa kanini mũno ĩ, kaheirwo rĩtwa inene ũguo nĩkĩ? Nĩ kahotaga gũkua? Rĩtwa rĩu inene gũkĩra ko? Ĩĩ, tondũ ngi nĩ fry. Ndemwa ithatũ. Fry. Na nĩyo nene. Gaka kanini kaheirwo rĩtwa inene Atĩ getwo ũguo nĩkĩ? kadiro? Sofia Safana mene mene gasta ona ngaingĩ ciana kũu ndiũĩ kana kwĩ double S. Rĩu rĩ, Joe rĩ, wathomire mũciarĩtwo kwanyu mũrĩ igana? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ anana. Tondũ airĩtu nĩ atatũ. Na arũme nĩ atano. Niĩ kũringana na ũrĩa mĩaka yakwa rĩ. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 48. 48? You're almost 50? Yeah. Hey, congratulations. Ĩni. Sema indeed. Yeah, indeed. Ĩĩ, ndĩna mĩaka 48. Rĩu rĩ, waciarirwo mwaka ũrĩkũ? Ndaciarirwo mwaka wa 1976. 1976. 1st June. 1 June. So next tũratara thikũ ciaku nĩgetha birthday yaku ĩkuhĩrĩrie. Ndakwĩra. Rĩu rĩ waciarwo rĩ, ũgũthomera kũ? Ndathomire thukuru ĩtagwo Gathitu. Na ngĩgĩtindĩkanga. Ngĩcoka ngĩgĩthiĩ kũndũ kũngĩ na gũkũ ikamba-inĩ. Ndĩ class 5. Ũgĩtigana na gĩthomo? Ndiagĩthire kuongerera gĩthomo. O kuongerera gĩthomo wĩ class 5 ũgĩthiĩ class 6. Ĩĩ. Ehe. Rĩu ndĩgĩthomanga ngĩthomanga ngiuga rĩu gũkũ ndũire Misiri ndigacoka. Ndacoka na gũkũ rĩ, toguo ndagĩthire na mbere na gũthoma thoma. Ũgũthoma nginya kĩrathi kĩrĩkũ? Kĩa mũgwanja. Kĩa mũgwanja. Ĩni. Nĩ ũgũthiĩ class 8? He. 8 ndaiguire anga ndĩrĩ kuo. Wakinyire class 8 ĩkĩaga? Ĩĩ, mathĩna marĩa ndarĩ namo rĩ. Ona ngama ũmũthĩ anga nĩ maninani. Ũgĩtigana na kĩo? Eri ngĩthiĩ kwandĩkwo wĩra na gũkũ Makũyũ. Wathiĩ kwandĩkwo wĩra wa kĩ? Wa kũrĩithia. Ehe. Ngĩandĩkwo ciringi 70. Kũrĩa Kambiti, hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka-inĩ ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 1988. 88. Ehe. Ngĩandĩkwo na kũu rĩ. Ngĩandĩkwo ciringi 77 mũciĩ wa mbere ũrĩa ndandĩkirwo mweri. Ona nyonete maũndũ maingĩ ndigĩtie kuona mũthuri e mũritũ. Ũtigĩtie kuona mũthuri araihu? Ndakwĩra. Nyonete maũndũ maingĩ. Rĩu ũkĩandĩkwo ciringi 70? 77 mweri. Ngĩkĩruta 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 ngĩkĩruta. Na ũmenye nĩ ndarutithagio wĩra mũru. Ndiaheagwo banga wa gũtuĩra. Nĩ munye ria na moko nginya ng'ombe cirĩ hũna. Karĩ ihera? Nĩ ihera. Mami ũmwe njiari agĩũka kũnjetha na kũu rĩ. Karĩ kũra worĩte gũkũ? Akĩrĩ kũra ndorĩte. Oh, ũkĩũra nĩgetha ũtige gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Ĩĩ, ngĩona atĩrĩrĩ, mwarimũ Cieng'i nĩ ahũrire mũno. Na no gũthũkũma aragĩthũkũma. Na no gũthũkũma arathũkũma. Na we gũti- Aroka thaa 11 thukuru gwĩka atĩa? Akahũraga ngengere. Akinyaga thaa 11? 11. Ngwĩciria akoragwo aumĩte mbũa-inĩ. Ũcio mwarimũ ũrĩa ekwenda kwarĩrio ndi. Ndakwĩra nĩ acokire gũtũma nginya aciari magome. Ĩĩ, tondũ okaga thaa 11. 11 ũkorwo wĩ mũkinyu thukuru. Ehe, waigua akĩhũra ngengere? Ngengere. Ehe. Thaa 11. Ũkĩona ũrimũ ta ũcio ndũkĩwenda? Na ndĩramũikaria hau athũkũme. Agoka kwĩruta hangover nani. Ũmũikarie athũkũme acoke akũhũre? Acoke ahũre. Kĩona nĩ wara. Handũ hanjũre atĩrĩrĩ. 1 plus 1 is equals 2. Anjĩraga 1 plus 1 is equals 11. Body mass son. We ũkĩaga kũingĩrania mathabu mau. Magĩkĩndehere thĩna. Reke ngwĩre. Nĩ mandeheire thĩna mũno makĩria. Rĩu ngiuga niĩ no nyambe Nĩkĩo ũthiĩ ũkarĩithie ũgathũkũme mbeca. Ndĩhithe hanini. Ũgũthũkũma nginya mwaka ũrĩkũ? Nĩ ndathũkũma thũkũmire. Ngĩcoka ngĩgĩũka ngĩkĩgimara. Kũgimara gũtirĩ gũikara gũkũ nĩ kũrũnga. Ũkũgimarĩra oro gũkũ? Ĩĩ. Nĩ rika rĩrĩkũ? Nĩ rika rĩa Kĩhuria. Kĩhuria kamwahuragia? Ĩĩ. Ona ndiramenya tondũ wa rĩrĩ. Kĩhuria, rĩtwa Kĩhuria nĩ rĩa mũndũ. Ti huria. Nĩ Kĩhuria. Nĩ Kĩhuria. Ĩĩ. Rĩu ndĩ wa rika rĩu rĩa Kĩhuria. Na gatĩ. Na gatĩ. Ĩĩ. Rĩu ndĩ wa rika rĩrĩkũ? Ĩĩ. Ngĩcoka rĩu ngĩmenya rĩu haha ndĩ njui hũre. Ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ ĩyo? Ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ njui hũre? Njui hũre. The beaten chicken. Atiguo ĩtagwo. Ĩĩ nĩguo ĩtagwo. Rĩu rĩ, maitũ akũgĩra kũrĩa ũkĩrĩithia mbũri rĩ, ũgũcoka ũthiĩ kũ? Rĩu ndadi agĩũkire ngĩhorera hanini. Ngĩkĩrwo korwo ndikwenda gũthiĩ na mbere na gĩthomo ndĩgĩke ũguo ũguo. Ndakĩgimara niĩ ngĩrũnga. Ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kiserian Ngong. Kiserian Ngong, wathiĩ gwĩka atĩa? Ndiagĩthiĩ gwetha ciĩbarũa cia makware kũu. No ndambire kwandĩkwo wĩra wa mweri. Wa gũtuĩra. Samba boy. Na ngĩkĩruta ngĩgiginyania ngĩgiginyania niĩ ũcio nĩ ndambia gũka na njuici kũrehera mũkũrũ ngĩmwĩra kĩndũ. Mũndũ ũcio arereha. Ũ. We. Ti mũndũ. Aigua nĩ arenda mũndũ. Rĩu nĩ hĩndĩ. Waigua nĩ wambia kũhuria. Nĩ ambia rĩu. Nĩ ambia kũhaka. Aya. Twende kazi. Rita rĩa mbere reke ngwĩre na uge ĩthangũkani. Ĩtha. Ngĩthiĩ kũrĩa Huruma John Saga. Huruma John Saga. Ngĩrera mũirĩtu. To do what? Ĩ o ũguo ndĩ biacara-inĩ ciakwa. All right. Ngĩendana na mũirĩtu. Mũirĩtu ngĩkĩmuoya. Ndakĩte gathingira haha. Ĩĩ. Mũirĩtu twaikara nake twaikara. Nĩ ndamũhikia rĩu. Nĩ mũkwendana? Ĩĩ. Kawarĩ serious? No ena kana kanini. Ehe, no ti Ka gaku. mĩeri, no Ĩĩ. ti gakwa. Ĩĩ. Ningĩ rĩ mwana rĩ, mwana ti nyamũ. Ndakwĩra. Ĩĩ. Ndarera mwana, ndarera mwana. Nĩ oka gũkũ? Mwana Mũtumia kamũikara nake Nairobi? Gũkũ ũragaikara mĩaka ĩigana ũna rĩu ngacoka ngamũcokia Ngong. Ĩĩ. Twarera mwana, twarera mwana hau ndagĩka raithĩ. Ũcio tũranu. Nĩ mũkũgĩa mwana ũngĩ kana mũgũikara na ũrĩa wa mbere? Tũtiagĩte ũngĩ. Ũyũ wa Nĩkĩ? mbere atagĩkinyĩte tu, twaugĩte. Mwambe nĩ family planning. Ĩĩ. Eh. Agaciarĩrwo tu. No ndiamenyete. Ndamenyete kwĩna gĩkwĩro. Ndĩrarũmithia ngui njohe. Ehe. Koguo rĩndĩ ndĩmũrerere mwana arahũka niĩ anjomoke. Ehe. Eh? Ehe. We! Ũcio nĩ agĩthiĩ. Nĩ athiĩ. Na niĩ ngĩikara Watigwo reke- matawa-inĩ. Reke ngwĩre. Nĩ aigire nĩkĩ gĩatũma athiĩ? Ndangĩaugire tondũ no gũthiĩ athire. Tũtiacokire kuonana rĩngĩ. Ĩĩ. Reke ngwĩre. Na niĩ nĩ kũhang'a kĩrĩu. Kũhang'a kĩ? Ĩ mũndũ. Ũngĩ. Ĩ. Ĩkaĩ we nawe wa mwaki mũnene. Reke ngwĩre ndĩ wa ngwatanĩro ĩrĩa ĩtagwo ya mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Ndũngĩikara ũguo. Ũyũ thutha wa mĩeri 3. Twende kazi no ũkũmũruta kũ nake ũcio ũracio ũraonire Ĩra gũkũ serious. rũgongo rũgũ. Nĩ ũgũthiĩ kũmũhang'a. Kũu na mũtiandĩtire. Na gũkũ Kangarĩ. Mĩeri mwarutithie mĩeri 3. Au, ĩ. Ehe. Reke ngwĩre. Ũhoro ũrĩa ndonire, ndonire gĩũkĩra ti gĩathĩ. Tondũ kũndũ kũu ĩ, Tuonire kĩ? gĩũkĩra ti gĩathĩ. Gĩũkĩra ti gĩathĩ. Ĩ. Ehe. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ĩgũthiĩ ũmuoete mũthiĩte. Kũhuria. Ĩ, nĩ ta kĩndũ nĩ ta meru ĩrĩa maigagwo thoko no kuga e mabaũ. Twende kazi. Eh. Aba ici rĩu ngĩkĩgĩa mũtumia ũguo. Ĩĩ. Ngĩcoka ngĩheo ciana tarĩ cia We kũiriga. arĩ na kana. Ĩĩ. Ũkĩheo ciana tarĩ cia kũiriga kawaheo cigana ici? Ihana ikĩngĩ. Ũyũ nĩ mami. Ũrĩa. Ehe. Ũyũ nĩ mamu wao. Ehe. Ũyũ nĩ my sister. Ũyũ nĩ sister yake. Nake ũyũ nĩ Alex. Alex nĩ daddy. Ũyũ thikĩte haha. Okay. Ĩĩ. Ehe. Rĩu ũrorete twa Ciana icio? kũiriga ithano. Na ndũ akĩmũtindĩka mũno kayũ nawe ũtaramũiguĩra tha. Ĩhĩ. Eh. Andũ mendaga kũrera marĩ anini. Ehe. Ĩĩ tondũ reke ngwĩre. Eh. Uchumi wa thikũ ici ũrenda ũkarera wĩ mũnini. Ĩĩ. Tondũ ũmenye weterera ũkũre na wĩra nĩ wa kumĩria mahiga kware. Ehe. Ndũngĩtobora. Hĩndĩ ĩyo we ndwacoka gũkũ gĩcagi nĩgetha ũgĩkuhĩrĩrie mũtumia. Rĩu ndĩ gũkũ. Onake no tũkũrũnga. Ehe. Tũgũthiĩ tũgathiĩ nginya maĩ mahiũ. Eh. Mũkuanĩte. Au! Rĩu ũmũthĩ njinaga atĩrĩrĩ. Eh. Njothi mũndũ nĩ aretana na mũgambo aroria atĩrĩ nũngĩ menya twana twake tũtwarirwo kũ nĩ ekũmũ he kĩndũ nĩguo amũcokerie ngatho na nĩguo mamenye Josi nĩendete twana twake njokererai njokererai twana twakwa onoko ro mami wanyu nĩamũĩngĩcire nĩngũmwa mũkĩra na ndĩmũcokie cukuru njokererai tondũ no niĩ baba wanyu ririka nai rĩrĩa twarĩ na inyuĩ ngong'u bũrũri wogeni na niĩ ndiamũtiganĩirie tũgĩthiĩ kũrĩa Rũirũ na tũgĩcoka Mũrang'a na twathiĩ maĩ mahiũ twana twakwa mwandirika njokererai njokererai twana twakwa onoko ro mami wanyu nĩamũĩngĩcire nĩngũmwa mũkĩra na ndĩmũcokie cukuru njokererai tondũ no niĩ baba wanyu nĩ ndĩmainagĩra ũguo Ehe, ũrenda macoke. tondũ ndĩmendete. Mũtumia ũyũ wa kerĩ athiĩ nĩkĩ nĩ kũhĩtania mwahĩtania? Rĩu reke ngwĩre. Ngũhe rũgano. Hey, give me the story. Ah, nĩ rũnene. Ehe, ndirĩ na ihenya niĩ. Reke ngwĩre niĩ ndĩgũthiĩ. Ehe. Ngathiĩ kabarũa handũ. Ĩĩ. Ngathimĩrwo handũ. Aha. Nĩ ta ũmũthĩ. Ĩĩ. Ngaruta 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 nĩ ha 1500. Hwainĩ nganeo ngiri nĩgetha ndoke kũrĩ. Ngathiĩ ngamũhe 800. Aha. Ũgatigwo na merĩ. Ngatigwo na Ĩ, we warĩ mũndũrũme mwega ni ũkamũne 800. Merĩ makũingĩra kwa kwa mũtutho. Kaĩ watuthagwo hĩndĩ ĩyo? Ndakĩnyuaga cang'aa. Ah. Rĩu ngĩingĩra kwa mũtutho. Aha. Ũgĩthiĩ gũtuthwo. Kamũira megũkĩruga na Ĩ, kamũira megũkĩruga nĩgetha mebange ũguo Nĩngũgĩikara o rĩ. hau. Ndũgũikarĩrĩra hau riko atĩ nĩgetha atĩ Nĩgũthiĩ kũrugwo. kwaria na athuri kidogo. Ĩ, ũke ũkĩinũke ũkĩnungaga ta mũthuri. Aya, ngĩcoka. Akĩgĩe ngũrani yaku na nyina. Ĩnĩ. Ĩhe. Rĩu nĩ gwĩcoka. Ehe. Nĩ gũgĩthamba, kũrĩa capa, na gũkoma gwakĩa. Ehe. Rĩu ndiagĩthiĩ ningĩ kũrĩkĩrĩria harĩa. Rĩu nĩ woka hwainĩ ũmũnete 800 ũgĩũka ũgĩkoma. Ũkĩmũkora baby yaku nĩ ĩgwetereire. Ĩni. Kama kawa. Kama ka. Agĩgweterera. Ĩĩ. Twende kazi. Rĩu akĩnjetera rĩu ĩ ningĩ gwakia rũcinĩ rĩ. Ti ũkĩrũnga gũgĩthiĩ kũrĩkia kabarũa. Mũndũ wĩna ciana rĩ ndakomaga. Ndakwĩra. Thinacara tigĩthiĩ 28. Ndarĩ hau ũguo kea-inĩ kau rĩu kũrĩkĩrĩria karũgiri kau ndahandaga. No reke ngwĩre mũtino nĩ mũru. Ngĩcoka kĩndũ thaa inya rĩ. Wathiĩ wahũra gabarũa na ihenya na wacoka thaa inya. Ĩĩ nĩ akĩrĩ kũrĩkia Ĩĩ nĩ kũrĩkia. ngũrĩkagĩrĩria karĩa kaira. Hĩ, kaĩ wahiũkagia kĩbarũa atĩa kĩa 5,000 na mũthenya ũmwe? We, niĩ ndĩ itinga rĩa wĩra ona nĩ ũkũrũ ũrandĩa. Ehe. Reke ngwĩre gũcoka ũrakora nyũmba ĩ empty. Nĩ athire. Ngathiĩ nacio. Nĩ mwahĩtanĩtie. Aca ũrathire. Nĩ wamũhũrĩte. Hatirĩ andũ arĩ na thĩna. Na hatirĩ wĩra waremetwo. Aca. Warĩ sawa. Mehia nginya kwa ngoma. Ndũngĩremwo. Hau ndigĩremwo. Mwana ahũne. Na nyina. Na nyina ahũne. Na mwana wa gũikara okorwo nĩ kiumbu ta gĩkĩ gĩakwa. Nĩ wamenya kiumbu gĩkĩ nginya mbĩa gĩtingĩgĩa. Nĩkĩ? Atakĩrĩ irio citĩkangaga kũu. Niĩ ndĩagĩra riko mbĩa ingĩkĩrĩa kĩ. Rĩu kũu gũtirĩ mbĩa? Mbĩa igĩkorwo nginya kanitha? Ĩĩ nĩ cikĩrĩa sakaramenti. Na waini. Na kũnyua waini. Rĩrĩa watũngana mbĩa inyuĩte waini? Ĩbihĩvaga atĩa? Yani ĩthiaga ta ĩratũgũga. No ona ta ĩraina rwĩmbo rũrĩa rũuga na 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 tondũ ĩrathiĩ ũũ na na ũkona nĩ yawa na na. Ehe. Mbĩa ndĩrĩagwo. Ĩĩ. Kwanza ĩrorĩa mũtu mũgagatu. Rĩgũtũgũga? Ũgĩkĩona yũkĩte na magũrũ merĩ ũrigwo nĩ gatũ karĩa gokĩte. Koguo nĩ mbĩa atĩ citairwo atĩ rĩu nĩ nĩwona ũrĩa gaturu kanyitaga mbembe ũũ. Rĩu ĩthiaga na magũrũ merĩ. Ĩthiaga ĩgĩcokaga ũguo. Ĩyo nĩ mbĩa ndĩu. Ĩni, ĩkiuga- No ĩrĩo? Mbĩa. Mbĩa ndĩrĩagwo no njiguaga na gũkũ ũguo. Mũgĩcitania anga nĩ ĩrĩagwo. Ĩhĩ kũrĩo nĩ njohi yanyua. Kawaini. Ĩni. Mbĩa kwanza ona ndĩendaga njohi nyingĩ. Yendaga ndawa ciĩtagwo ici Idocid. Idocid. Rĩu wamĩkĩrĩra harĩa mũtu-inĩ ya manga ona ĩngĩaga maĩ no gũkoma ĩkomaga no yakoma rĩu wamenya nĩ yakĩrũnga na ithaa. Ĩĩ. Nĩ yathiĩ heaven. Rĩu rĩ mũtumia nĩ athiĩ nĩ ũkũmũgĩra? Ndagĩragwo. Nĩkĩ? Atanakĩnjĩra agĩthiĩ. Rĩu niĩ njetagĩrĩra acoke. Aca, mũtumia no mũndũ nĩ akĩoyaga aciari mũgathiĩ kũrora mũtumia ũyũ nĩkĩ wamũhĩtĩirie? Ndendaga kũrorwo. Nĩ wamenya nĩ gĩtũmi? Wamenyera ũguo na nĩ wamenya ndirĩ na pocket money. Tigiti ndũngĩkĩaga ĩ. Ũkĩrĩ na 500 warĩhwo wanyua gĩbarũa? Rĩu 500 rĩu nĩ wamenya rĩu ndũnamenya na kũrĩa athiĩ. Wĩ maĩ mahiũ. Nĩ arĩ na thimũ? Aca ndarĩ na thimũ. Okay. Niĩ no niĩ ndarĩ na thimũ. Agĩthiĩ. No nĩ ambĩte gwĩka ũguo agakorwo na thimũ. Akĩnjĩra nĩ thũku nĩ amĩtwara ha bundi. Ndekanaite koguo nĩ ena mĩcoro nĩ kũhoria horia rĩu akamenya rĩu. Nĩ kũrũnga. Tondũ ena ithaa rĩa kũrũnga nĩ ena mũthenya wa kũrũnga. Reke ngwĩre ũngĩtua gũcorerwo ĩromenya wakahare not climb the tree. Tondũ wakahare climb the tree akoragwo already akĩmenya hau Agĩkĩraimbu hena kĩndũ ekũrũma. Na anegenaga mũno tondũ nĩ aramenya ici ingĩ ciĩ na kũu igũrũ ciambe ciũre. Acoke ahote kũrĩa gatunda kau arenda gũ. Otherwise mũtumia ndatindaga agĩethwo. Mũtumia nĩ arehaga. We nĩ wĩciragia nĩkĩ gĩatũmire athiĩ tondũ rĩu rĩ we nĩũĩ mehia maku ndũgĩkorwo ndũĩ nĩkĩ gĩatũmire athiĩ ka warĩ na mpango wa kando? Ah, mpango wa kando aca. Warĩ faithful? Kĩndũ kĩrĩa ndekaga niĩ ndarĩ mũnyui wa bang'a mũno. Kĩrũrũ? Chang'aa. Kũbiatũra? Ĩĩ, no kĩrĩa ndekaga ndiakĩriganagĩrwo nĩ ciana atĩ nĩ irĩ yani percentage ĩrĩa nene ya mũcara wakwa nĩyo marĩaga. Niĩ naniĩ ngathiĩ kũbangaica to balance. Njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ũranyua njohi rĩ, mũtumia waku nĩ akwĩrĩte hihi ũnyui wa njohi ndũramũkenia nĩgetha mũgĩcire? Nĩ mũndũ amenyaga gũtiga atĩrĩrĩ, mĩciĩ ũraga ngo ciigĩrĩrwo makũmbĩ igũrũ. Rĩu ĩ, he hĩndĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, kwaca niĩ tiga kũnyuaga mũno ĩ, nĩanyuaga cohi kiasi. No ndinakwĩra ũtige, no ũnyihanyihie. Rĩu nĩ gwakĩgĩa na ihinda rĩu rĩa gũkorwo akĩnjĩra ũguo, no ndanjĩrĩte thikũ nyingĩ. Nĩ ta thikũ ĩmwe igĩrĩ. Ĩĩ. Ehe. No rĩu wendo mũtirĩ na thĩna nake, wendo arutaga bunjo warĩo? Ah, bunjo. Kana no kanini karĩa ka mũthuri? Ah, no kanini bunjo. Kwata hĩndĩ ĩyo ngundĩte kau ka mũthuri kanini. Ndĩrathiĩ harĩa ngekithia ciana study harĩa njũĩ. Body mass. Ni ngamataragĩria 22 minus 1 plus 18. How much is it? How many? Ciũka kĩ 39. We ndwamahĩngĩcaga ndi. You are not serious. 22 minus 1 plus 18 39. Ehe. Ini. Rĩu ngakĩmathomithia tũndũ tũtũ. Ngacoka ngamera nĩ mũbataire mũthomage Bible mũno. Ngamathomithia. Warĩ mũhonoku we hĩndĩ ĩyo? Efeso 6 ndanyua njohi. No kũnyua nĩ gũkuia ndũkĩrĩ mũhonoku? Ĩĩ, ndakĩrĩ o mũhonoku. Oh, wanyua wĩ mũhonoku. Niĩ ndanyua ndĩ mũhonoku. Tondũ warĩ no to kanini. No kanini tu ga gũthĩa irio. Haya, kagathĩaga. Ĩĩ, ndi we ndũiguaga we Paũlũ akiuga. Rĩu njiguaga atĩ ningĩ atĩ nĩ kũgiria kagiragia mũndũ arĩ. We ndwakĩnyua mang'a? Oh, henda ndibei. Ona ũreka nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩmenya wĩna thĩna ũcio rĩ, ta tigana na njohi tondũ gũtirĩ kĩndũ ĩragĩgũteithia. Right? Rĩu rĩ, mũtumia athiĩ rĩ, nĩ ũkũgeria kũmũkinyĩra rĩu we nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? Nĩ mũikarangua anga rĩu nĩ mĩaka 7. Ĩĩ, mĩaka 7 wĩkaga atĩa ũtarĩ na mũndũ mũka? Mĩaka 7 rĩ, ndakĩire ndani ndagire na ũhoro wa kũritũha ngoro. Oh, so you are injured. Rĩu ndaritũha ngoro tondũ wa mbere agĩthiĩ. Ũyũ ũngĩ nake rĩ, mũikarĩte nake hakuhĩ mĩaka 20, nake athiĩ. Ndarora ndona mathĩna marĩa twarora kũndũ kũrĩa guothe twanaikara rĩ, niĩ nginya ngarara ngĩthiĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wake rĩ. Ũkĩigua wĩ heartbroken? Ngĩigua ndĩ heartbroken. So that mean atĩ ona athuri nĩ matuĩkaga heartbroken. It's not women. Twatumia. Nĩ waiguire twaingĩra ta into depression? Ai, kwanza ona rĩu ona ngiraga ũguo ngaigua kũhaũka. Ririkana handũ hau. Handũ harĩa. Ririkana. Ĩ, no nginya ũkahaũka. Tondũ warĩ ũraimagine atĩ nĩ igua ndaigua. Kuma rĩrĩa twarĩ ũguo bũrũri wa ũgeni ndiamatiganĩirie. Tũgĩthiĩ Warĩ o Kũrĩa. hau. Tũgĩthiĩ Ruiru, tũgĩcoka Murang'a o haha. Ngĩcoka ningĩ ngĩmoya no acio. No menye kũu guothe marathiĩ no ndĩrama transfer thukuru. Mũndũ ũcio ndageretie. Ah, yeah. Ngeithia, congratulations. Ĩni. Ndwageretie ndi. Ũraukire andũ matekaga ũndũ. Ndakwĩra. Hey, boy child. Ĩka ũũ. Boy child. Boy child. Ĩni. Kwĩyũmia. Nĩ kwĩyũmia. Rĩu rĩ, Kahĩ. rĩu rĩ, we ndwatindire rĩu ũgĩtinda. Rĩu ũikaraga ũguo wĩ iki. Ĩĩ, no nĩ njiguaga ũkũmenda. You love your babe? Tondũ sometimes ona tiga nĩ kũrĩa rĩ thikũ ici ahoretie thimũ. You love the babe. Ona ndĩmũhũragĩra ndĩroya na mũkũrũ. Kana we akahũra. Na flash nĩ menyaga nĩwe. All right. Ngakĩmũhũrĩra. Tũmĩtĩ ndanina ũyũ mũgũnda. Wanina twakĩ tũmĩtĩ? Yetia ngiri ngakĩikia tondũ Nĩ agwĩtagia rĩu Nĩtagia. na ũkamũikĩria. Gũkĩa gũkia rĩ. Hey, ngeithia, ngeithia, ngeithia. Hey, that's wonderful. That is so good. Ĩni. Tondũ wa rĩrĩ nĩ amenya ciana cikĩrĩ cienyu. Eh, na nĩ ũmendete. Yani tiga nĩ kũrĩ atumia andũ akorwo njana ya ũthũ. Eh? Eh. Rĩu kuma hĩndĩ ndũrĩ weciria atĩ no ũhikanie hĩndĩ ĩngĩ. Eh, ona ndingĩgeria. Nĩkĩ? Wa gatatũ. What could be the reason? Reason Yes. nĩ gũkorwo atĩ ndingĩhota kwĩigĩra mũrigo ĩrĩa imanjiri mũndũ wĩna mĩaka ta yakwa akĩgũra pampers. Hatakĩrĩ na thĩna na mwana waku. Ndĩhage natharĩ. Eh. No njoire wĩna agima. Andũ ta arĩkũ ũngĩra mũtumia ũhana atĩa korwo ũhikanie hĩndĩ ĩngĩ? Mũtumia no nyende wĩna ciana ta igĩrĩ. Ndiũĩ wĩ hau wĩna ciana mũgwanja. Hĩ. No itigakorwo cirĩ ihĩĩ. We rũgama na boy child mwana witũ nawe ũkĩrĩ boy child. Cicoka ciũke cihũre. Itingĩkũhũra bata nĩ ũcimame nao. Eh. Ciana mũgwanja. Eh. He! Ingĩkorwo ngĩruta kĩbarũa kĩrĩkũ nĩ ũndũ wa kũmahũnia. Rĩu rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ weciria atĩ no ũhikanie. Eh, ndirĩ ndeciria. Na nĩ wĩinaga. Ona ndirĩ Na nĩ ndagĩa. wĩinaga, hena rũngĩ ũngĩtũinĩra? Ĩĩ, nĩ Tũinĩre. nyinaga mũno. For commercial break. Ĩni. Rwĩmbo rũu nĩ CD yakwa. We wĩinĩte? Ĩtagwo kwambararia. Nĩ ũmĩrekondete? Nĩ ndĩmĩrekondete ya audio theri. Okay. Ĩĩ. Ina. Haya, nĩ ngũmũinĩra rwĩmbo rũu. Tatua nĩ wĩira ũraruta kanitha-inĩ na nĩ ngũmũinĩra rwĩmbo. Otherwise, ashirika othe a kanitha ũyũ tũrĩ, nĩ niĩ njĩtagwo mũini mwerũ, na ndĩna rwĩmbo ngũmũinĩra, mũthikĩrĩrie, mũthikĩrĩrie ciugo. No ti mũgambo. No ti mũgambo. Kwambarario, no nginya wambarario. Kwambarario, no nginya wambarario. Kwambarario, no nginya wambarario. Tondũ wĩ Ngai na ndũhana ta mũndũ. Hana nyũrũrio nĩ mũiru we Penina. Ndagũtigire agĩkwambararia. Ndwamũtigire ũkĩmũhe mwana. Kwambarario no nginya wambarario baba. Kwambarario no nginya wambarario. Kwambarario no nginya wambarario. Kwambarario no nginya wambarario. Tondũ wĩ Ngai na ndũhana ta mũndũ. Paũlũ Sila maikio ngorongoro matiagũtigire magĩkwambararia. Ndwamatigire ũkĩmahonokia. Kwambarario no nginya wambarario baba. Kwambarario no nginya wambarario. Kwambarario no nginya wambarario. Kwambarario no nginya wambarario. Tondũ wĩ Ngai na ndũhana ta mũndũ. Sadiraka Misaki Abedinego maikio mwaki-inĩ magĩkwambararia. Ndwamatigire ũkĩmahonokia. Kwambarario no nginya wambarario baba. Kwambarario no nginya wambarario. Kwambarario no nginya wambarario. Kwambarario no nginya wambarario. Tondũ wĩ Ngai na ndũhana ta mũndũ. Ona niĩ baba no ngũkwambararia tondũ kuma gũciarwo nginya harĩa nginyĩte maũndũ maingĩ baba ũnjĩkĩire. Kwambarario no nginya wambarario baba. Kwambarario no nginya wambarario. Kwambarario no nginya wambarario. Kwambarario no nginya wambarario. Tondũ wĩ Ngai na ndũhana ta mũndũ. Wow. Thank you. Rũu nĩ rwaku? Rũu nĩ rwakwa. Hey, that was wonderful. Hey. Nĩ ũrũthite ũkarũrekondi? Nĩ ndĩrũrekondete kũrĩa studio ĩkoragwo harĩa harĩa mwena wa Kamĩtĩ. No wĩ Kamĩtĩ harĩa rũgiri-inĩ rwa primary ya Kamĩtĩ, Kamĩtĩ primary. Kũrĩa mwena wa ũgereire ya ĩno ya Gĩthũrai bote kũu. Kai wamenyire atĩa nĩ wĩinaga? Ndamenyire tondũ ona kuma ndĩrĩ o mũnini, kwanza ndĩ gũkũ ũguo ngĩtuĩra thungura, ndainaga andũ me mũrĩmo ũrĩa makamũkĩria. Kuma yani ndĩ Sunday school, ngĩũka ũguo, ngĩthiĩ ngĩkorwo ndĩ mũyuthi. Na ngĩkinya ihinda mũno mũno, ngĩigua ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa. Na nĩ njĩraga Ngai nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyenda. Haya, rĩu rĩ, imagine such a beautiful talent. Caitani akamĩoya na akamĩananga. Ĩĩ nĩ nyonaga nĩ kũmĩananga amĩananga. Haya, rĩu njohi rĩ, yambĩrĩria gũkũhotera kũ? Rĩu njohi ona nĩ ngiraga ũguo ngamĩtiga ona nginya mwaka ona kana mĩaka ĩrĩ ngacoka ngekora. No njohi nĩ nyonaga ũrata ĩ nĩ ũgũtiga no tiga ĩrĩa wenda ũiguage ndũramĩenda. No icera narĩo nĩ rĩkwendwo narĩo mũndũ akagarũrĩra icera. Ũgatiga ũndũ ũrĩa ũtarenda gwĩka, andũ arĩa mekaga ũndũ ũcio ũgatiga icera rĩao. Ũguo nĩguo nyonete atĩ anja ĩrĩa njega. So arata nĩo matũmaga rĩngĩ ũthiĩ, we nĩ wendaga gũtiga njohi? Ĩĩ. Njohi ĩkuonetie maũndũ marĩkũ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũnyua? Ĩĩ. Nĩ nginya ndanagwa nginya kĩoro. Wakwa kĩoro thĩinĩ? Ĩni thiĩte ũguo, kĩoro nĩ kĩenje, no ti gĩake. Gĩa gũtheka. Ngaigua kuo. Ndũ wakũrutire? Na hĩndĩ ĩyo ũreke No gĩtiakĩrĩ kĩhũthĩre. Gĩtiarĩ kĩhũthĩre. Ngai nĩ Ona mwega. gĩtiarĩ kĩriku, kĩarĩ buti 5. No nĩ ndaiguire he handũ ndaingĩra. Ũndũ wa kerĩ, njohi niĩ yanahũrithia. Mbara. Gwatata na gũkũ Maathai-inĩ. Mbara horohue. Ndanagũthwo nĩ mũmathai haha ngatũka ngatumwo ndigi inya. Ngũthĩtwo njũgũma. Ndanatemwo haha. Ona haha itutu ngiuma na haha gatitũ ke mwana kĩa na. Na hĩndĩ ĩyo twaririe kaũndũ kĩrabu kĩo kĩanyitĩria. Gĩathiĩ kĩanjetera. O itherũ rĩrĩa andũ makoragwo narĩo. Ĩni kĩanjitĩria gĩathiĩ kĩanjetera hau bara na banga. Ona tiga harĩ andũ aingĩ rĩ. Gĩngĩ kĩanjũragire tondũ na niĩ ngĩkorwo nĩndeyũmirie so gĩtingĩakĩnjindire hinya. Nĩ ũgũikia makano cigana ũna. Au, reke ngwĩre. More fire. Niĩ ndwara moko magũrũ maikagia mahiga. Kĩngĩahotire. Tiga nĩ magũrũ. Ĩĩ. Kũrwara moko magũrũ maikagia mahiga. We. Otherwise, njohi yananyonia. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, we ngoro-inĩ yaku rĩ, nĩ wĩciragia njohi nĩyo yatũmire mũtumia waku agũtige ona acio managĩthiĩ? Nĩ augaga nĩyo. Augaga nĩyo, no na niĩ ndetha mahĩtia ngona o mani. Ũkona ĩrĩ oho no ĩ-contribute-ĩte. Ĩĩ. No makaingĩha ngamakĩra. We nawe nĩ ũrarumia. Ehe. Manja oigaga ngoro manini, anga make makaingĩha. To mũndũ nĩ agĩthiaga atĩrĩrĩ, mwendi kagwacĩ gatungu nĩ kwenjera. Nĩ kwenjera. Ũka approach mũndũ kahora kahora. Ti atĩ nĩ gwĩciria atĩ tondũ harĩa mbere mũndũ ũngĩ ũtanyuaga njohi ũkarũga ũgathiĩ ho. Ĩhĩ, approach kĩu wĩna kĩo. Ĩ kĩu wĩna kĩo. O kahora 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 ũgakora mũciĩ nĩ ũrũgamire imara. Njũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩ gũkũ wanagĩa na thogothogo na aciari na brothers ciaku nĩ ũndũ wa njohi? Ai, nĩ hinya mũno. Ndũrũragia? Ai, ona mũkũrũ ingĩkora toro rĩ, ona we ndakorire toro. Niĩ njũkaga nyingĩrĩte kaumbu karĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũranyuĩte mboca? Kana ona ndiranyuĩte nginya njohi ona nini. Niĩ okorwo nĩ ngũingĩra na karia gakwa, ngaingĩra haha riko ngacamũra, ngacoka ngaingĩra. Niĩ ngeigĩrĩra na ngauga kĩndũ gĩtagwo Serenity Prayer. Serenity Prayers, ĩtagwo ya Francis. Serenity prayer. What is the serenity prayer? Serenity prayer is a peace prayer. Okay. God grant me to accept the things I cannot change. Courage change the things I can and the wisdom to know the difference. All right. I did not use day. I will not use day for it all day. Cokera rĩngĩ kahora. God grant me to accept the things I cannot change. Courage change the things I can and the wisdom to know the difference. I did not use day. I will not use day for it always today. That is a serenity prayer. Wacoka ũkoiga amen. Wacoka ũkoiga. Kawarĩ mũgatoreki. Nĩ ona mathĩ nĩ wa gathoreki. Nĩkuo ndabatithĩirio iteyũĩ. Ũgĩtwo atĩa? Ngĩtwo John Josephat Njoroge Mũngai. John Joseph Njoroge Mũngai. Marĩtwa mana John Joseph Njoroge Mũngai. Ĩĩ, no njiguaga rĩrĩa John rĩ nĩrĩo ndetĩtwo mbere. Gũgĩtuĩka njĩtwo nginya Josephat. No Josephat rĩu- nĩ rĩa ũmĩrĩria. Rĩu rĩrĩa ũmĩrĩria rĩu ĩ, niĩ kĩbandĩ gĩakwa nĩ Josephat Njoroge Mũngai. Ĩĩ. More fireman. Conquer the Babylon star while to HM people and I graduate come again my selector. I use model allowance my DJ Jos Modo Sava ladies. Tunasema wasichana ushagwa za kaista au kuna decade of dance. Kama umekonda unafaa kwa nje. Tunataka mtu amevuta matu. Pande inasema 2500, pande 2200. Pande kuna stima na maji, pande hakuna hata choo. Thank you. What do you mean by saying that? Hey, Kana slogan? nini slogan? Nĩ more fire yaku. Atĩ wamiuga atĩa? I'm a DJ Josmondo, the son of the late poor millionaire somebody was king the, baby, the dead lion. And I hit the scene where they'll be whatever. Wara ũrĩ mũthobudi. Otherwise, ndigwĩte gũthiĩ na mbere kana gũcoka na thutha. You are just a cool man. I'm just a cool man. Haya, rĩrĩa njua atanyuĩte rĩ, ũngiuga nĩ mũndũ ũhana atĩa? Rĩrĩa atanyuĩte njohi rĩ, ũngiuga nĩ mũndũ mũhoreri kana mũndũ wendete thayũ kana mũndũ wendete gwĩka, ũngiuga nĩ kĩ? Endete thayũ mũno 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 mũno. Ona ndarĩ story nyingĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twa ikũmbĩ rĩrĩ, tũkanyita, tũgakĩoya ikũmbĩ. Auga atĩ nĩ tũthiĩ ana tũkambe gũkĩruta kawĩra fulani, tũkathiĩ tũkaruta. Yani ndarĩ ngarari. Ũnyuaga rĩ na rĩ? Tiraikĩrĩ nyue hĩndĩ ciothe. Ũrutaga mbeca kũ cia kũnyua? Ndikĩruta tũbarũa twa barabara kũbangaica. Kũbangaica nĩ? Ĩ ta rĩu okorwo ndĩ kagũndũ nĩngwĩrwo nĩ mũtumia oya kamũrigo gakarwarĩra harĩa akahe tũciringi tũigana ũna ũrĩa ũngĩ taguo tũu nĩ ta tũu. Ũcio nĩguo wĩra wa kũbangaica. Nĩ wĩciragia kĩheo gĩaku nĩ kĩirwo nĩ njohi? He rĩrĩa akinyĩte ihinda ndĩreciria ũguo. Na ngakinya ihinda bado ngagĩa na andũ aingĩ mũno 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 maranjĩra we wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ handũ haraihu. Kanja wĩna nĩ ũrĩ kĩheo no ndũgĩtũmagĩra ũrĩa gĩtariĩ kana ũrĩa kĩagĩrĩire. Na ti erĩ kana atatũ nĩ almost andũ ta 100 maranjĩra ũguo. No wende family yaku ĩgũcokerere? Kwanza ingĩkena mũno makĩria. You love your babe? I love her. So much. What is her name? Haya, Esther Wanjiko. Esther Wanjiko. Can you talk to Esther Wanjiko wherever she is watching? Maybe she has something for you. Yes, I am. Niĩ nĩ niĩ baba wa Sharon. Na nĩ nyendete mũno ciana iria Ngai aheire. Na no njarie nao o harĩa marĩ. Mostly ngĩaria na mamu wao Esther Wanjiko kana mama Sharon. Na ndĩmwĩre bado nampenda. Na gathũngũ. I love you babe. Atĩ ũraiga atĩa? Cokera rĩngĩ tũigue. Ĩĩ nĩ nyendete mũtumia ũcio It's wakwa. okay. It's okay. Yes. You miss her. I miss her. No wende agũcokerere. Ingĩenda mũno makĩria. But you must be willing to change. Na gũcenjia nĩ ũndũ wĩ raithi. Ndagĩka ĩni. Ona nĩ njugaga ingĩona ingĩra mũciĩ ũguo. From there and there. Marĩa mothe mamũrakaragia ndamarenga. Nginya njohi. Ĩĩ ciothe. Ona ndĩmeraga rĩmwe ngamera na andũ na kũu ona njohi ti irio ikũnyua reke niĩ ndĩinũkĩre. Na rĩngĩ mũndũ arenda gũkũgũrĩra no arora we e handũ ena ikinya akinyũkĩtie no we ũrĩa harĩa ũnyitĩrĩire ituthane. Hey, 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 hey. Mbeca yaku. Ayu rĩu rĩ Ĩĩ. njohi nĩ nĩ wĩriragĩria gũtiga Biũ kwanza. nĩ ũrĩ wathiĩ rehab Ĩĩ rehab nĩ ndĩrathiĩ kũ mwena wa Kikuyu. Aha. Waikarire ihinda rĩigana atĩa? Ndaikarire mĩeri 3. Ĩĩ na ngĩhorera o kuo mĩeri ĩyo 3. Na ngĩcenjia mũno na ndoka, yani ũrĩa mũndũ ahĩngagwo andũ nĩ monire change. Monete change biũ. Tondũ nĩ ndacenjetie biũ. Ũrĩa kũ yani ũrĩa mũndũ acenjagia ũkona wĩna health, ndĩrerirĩria maũndũ mangĩ maingĩ ũhoro wa maica mau, ndĩrerirĩria haici, yani na nĩ ũraikara na tabia ona ya gũtĩĩka. Ĩĩ. So nĩ ũrigiretaga ũnyui wa njohi mũtũrĩre-inĩ waku? Ai, ona rĩmwe ndĩmĩnyuaga ngarigwo atĩrĩrĩ, ndĩmĩnyuire nĩkĩ? Ngarigwo ndĩmĩnyuire nĩkĩ? Ti njega, ndingĩkĩrwo mũkonde atĩ nĩ njega, ti njega. Haya, rĩu njũrie atĩrĩrĩ, story for another day. Ũngĩtũngana na mũndũ ta niĩ woka tondũ niĩ nĩ njũĩ no Ngai no ahote kũndeithia ũrĩa ingĩgũteithia rĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmwe ũngĩenda ngwĩkĩre mũtũrĩre-inĩ waku hetũkĩrĩte kũrĩ Ngai na andũ aya manjĩndoragĩra? Ũndũ ũngĩigua atĩ tũngĩgwĩkĩra maica maku nĩ macenjia completely. Wa mbere niĩ wĩra mbere ona wĩra handũ ha wĩra wa kũbahatisha no nyende gũkorwo ndĩna wĩra wakwa ingĩhota gũkorwo ngĩthiĩ na mbere naguo na nĩgetha hote rĩu kũrũgamia maũndũ makwa. Ta rĩu nĩndĩciragia harĩa ũguo no nyongerere tũrumu twĩrĩ tu ũguo ĩ kana tũtatũ rĩ, gagatuĩka kariko tondũ nĩ ngoragwo na kĩoneki atĩ nyina wa ciana arĩ o njĩra nĩ gũka okĩte. Ngũrie kĩũria, hihi nĩ wona ta thĩna wa njohi ũngĩenda twambe tũgũcurikĩre ona ũkĩambe ũgĩthiĩ rehab mĩeri 2 ũcokanĩrĩrie mĩtugo nĩgetha ũgĩũka kwambĩrĩria wĩra wambĩrĩrie na ngia njega, no wende ũndũ ta ũcio? Hatirĩ ũndũ ũngĩthũka. Tũgũtware handũ ũthiĩ ũhurũke, ũrorwo nĩ mandagĩtarĩ, wĩkwo counseling, ũrorwo na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩrorwo nĩgetha then you come back wĩna rwĩmbo ũngĩenda kũrekondi, wĩna nyũmba yaku ũngĩenda gwaka nĩgetha mũtũrĩre waku ũcoke again. Do you think gũthiĩ rehab is a good idea? Ĩĩ. It's a good idea. I think it's a good idea. Tondũ rĩu rĩ thĩna wa njohi rĩ nĩ thĩna ũkwenda kũrorwo tondũ rĩu rĩ nĩ thĩna mũndũ ũiguaga nĩ ũkwenda gũtiga nĩ ũkaremwo nĩ gũtiga. Ĩĩ karemwo. Karemwo biũ. Ĩĩ. Koguo no wende tũgũtware rehab? Ndingĩrega. Ũngĩenda tũgũtware rĩ? Anytime from next month. From next month. Ko tangĩthiĩ next week? Nĩ harĩ meharĩrĩria makoragwo meho. Rĩu meharĩrĩria macio no nginya mambe marikange. Nĩ meharĩrĩria marĩkũ? Rĩu mũndũ nĩ endaga nginya gũthiĩ gũcenjia indo ta Ĩ kiu gĩothe takushughulikia hiyo yote. Bata nĩ kila kitu we tũthiĩ nawe, twathiĩ nawe tũthiĩ rehab, twathiĩ rehab rĩ ũthiĩ ũrorwo, wathiĩ warorwo rĩ tuone what God can do. Okay. Hatingĩgĩkorwo hena thĩna. Thank you so much. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Tũgũkĩte kũrora Joe na Joe nĩ mwakĩigua karũgano gake and nĩ atũtarĩria ũhoro wĩgiĩ rũgano rwake na nĩ atwĩra maũndũ marĩa mothe ahetũkĩire and he is willing to change. You can imagine talent ĩrĩa ĩna mwana ũyũ na Ngai akora mũhete nginya kĩo kĩa wĩini ũguo nginya kĩo kĩa mathekania. Wanona andũ magĩkũrekondi? Nĩ andũ no no anga TikTok. We wana rekondi ciaku TikTok? Koguo we ndũra rekondi ciaku? Ndira rekondi. Can we kahari tũthiĩ tuonie nyũmba yake? Then from there we can conclude. Tũthiĩ twambe tũthiĩ kũrĩa tuone nyũmba yake nĩgetha tũthiĩ. Thank you so much. This is Master Joe. Yeah, nĩ Mere ũguo, mere harĩa ũguo. Ĩĩ ni niĩ njĩtagwo Master Josephat Njoroge Mungai kana Jos Mondo, the son of the late poor millionaire. Able up to them to waone wanaka. Conquer the Babylon star Walanto Champipo and I graduate kama game my selector. Are you feeling more than I see my DJ Jos Mondo Safa ladies? Tokorwo nĩ gũtũruma ũratũruma. Ĩĩ ndimũrumĩte ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ kũrũria. Nĩ kũrũria. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrũria. Kũrũria. Kĩbicaca. Ĩĩ. Thank you. Tũkire gũkũ ũguo. At least this is the cube ya mũndũ gwĩtwo Joe. Ĩĩ, gũkũ nĩkuo. Gũkũ nĩkuo master. Ĩĩ nĩkuo. Ĩĩ. Atũingĩrie kuo nĩ kũhana atĩa ta tũtarĩrie ũrĩa kũhana. Ĩno nĩyo master bedroom. Kũingĩra ona gũtitindaga gũkĩhũrwo hũti. Ũngĩrĩ thĩinĩ. Ko tararuta iratũ ũrĩa kwĩna mũgeka. Ĩĩ gũkũ gũtirutagwo iratũ. Kĩndũ kĩrĩa gwĩkaga mũndũ aingagĩra nacio akarutĩra gũkũ ũkiuma ũkauma ũtarĩ. Ũkauma ũtarĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtanda gĩaku. Gĩkĩ nĩkĩo Kara hau gĩtanda. ũguo. Kara hau. Kara hau ũguo. Ĩĩ ngomaga haha. Ĩĩ. Ka ũtarĩ na gĩkondoro. Gĩkondoro kĩho. Aca gĩkĩ hatirĩ na gĩkondoro. Nĩ kũrĩa kĩ half. Wendaga half? Yes I am. Master Joe. Ĩno nĩ nyũmba ũikaraga ũũ? Ndakwĩra njikaraga. Ndũiguaga heho? Heho nĩ ũndũ wĩ hinya gũkĩra. Na ndĩrakĩona haha wĩna gakondo. Ĩĩ hau hena gakondo. Here there is condo man. Ĩĩ rĩrĩ ndĩrarĩa hwaĩ. Ndĩrarĩa nuthu. Na rĩtakĩrĩ rĩru. Tondũ rĩrĩ ndĩreruĩte mwena ũmwe. Ĩkagwetanakĩra. Ndakwĩra ĩtagwetanakĩra. So haha nĩho ũigaga tũindo twaku. Hau nĩho njigaga tũindo Wĩna twakwa. mũcuba wa mũtaska kana gaka ndĩrona tarĩ gatawa. Gaka nĩ gatawa. Mũcuma ũgaikarĩra igũrũ. Ũgagĩikũrũka. Atĩ ona ingĩkoma hĩtwo nĩ toro. Ndũngĩcina nyũmba. Na nĩkĩo njigĩte haraihu na kĩ na gĩtanda. Gĩkondoro gĩkĩ ũiga ũikaraga na gĩkondoro half. Wĩna mĩrĩngĩti igana? Mĩrĩngĩti nĩ ĩna. Nĩyo mĩingĩ. Nĩyo mĩingĩ. Nĩ ũndũ wa heho. Ũragĩbatara mũndũ. Mũndũ. Mũtumia. Mũtumia no batare. Ĩni nĩgetha mũingĩra handũ ta haha ũguo mũkaigua rugarĩ. Maandĩko moigaga andũ erĩ magwatanagia rugarĩ. Andũ erĩ? Ĩĩ. Makagwatanio rugarĩ? Rugarĩ, ĩni. Two are better than one. Tũrehanĩte tũrĩ erĩ twĩna nyama ũngĩ wana harĩa ũguo. No, ti ũhoro wa jamaa, nĩ mũtumia. Mũtumia nĩ wĩkagĩra mũndũ ũrugarĩ. Mũtumia? Ĩĩ. Koguo mũtumia nĩ Wagwan selector. Konga the Babylon, nĩ agĩũke. No nĩ ũrĩa ingĩenda. Nĩ ũrĩa wakwa wa tene. Ũrenda oke ũcio arĩ the main one. Ĩĩ, nĩwe ũĩ niĩ thĩinĩ na nja. Mrs. Wanjiko. From Mr. Joe. From Mr. Josephat Njoroge. Ai mũkuhĩ tani. Ĩĩ. No ndĩmwendete mũno. Kĩndũ kĩrĩa ngũma ũrĩa wamũhĩngĩcire, niĩ ndimenyaga agereire njĩra ĩrĩkũ. Kũringana na wendo ũrĩa tũtũrĩte naguo nake. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ tũtingĩkĩgĩa ciana icio ciothe. Mũtarĩ ndũgũ. Tũtarĩ ndũgũ. Ĩĩ. Yes. He, thaa ici gũkũ ndona nginya nĩ wĩkĩrĩte curtains. Ĩĩ, Ĩno ĩtagwo ĩno ceiling. Nĩ ceiling. Nĩ ceiling. Na no gĩcungi. Tondũ rĩu ta rĩu mũthũa wa thamba igũrũ wa. Ndũngĩgũĩra wĩ ũrĩrĩ. Ndũngĩgũĩra ndĩ gũkũ. Ĩĩ, nĩ ceiling. Na no gĩcungi. So you can imagine gũkũ nĩkuo Joe ikaraga, gũkũ nĩkuo akoragwo ahoreire ũguo. We oima na barabara anga ũtinda ũkĩhinga nyũmba ĩno mũthenya. Ĩno ndĩtindaga ĩkĩhingwo. Nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ, rĩu nĩkĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩiywo. Gũtirĩ redio, gũtirĩ TV. Wagwan selector. Ona ũrĩa ũngĩiya nguo no aiye nguo ta ici. Ici tingĩti mũndũ, ndona ta mũndũ ũngĩiya. Ici ndathiaga nacio ndoro-inĩ ndoka, rĩu tondũ mũtumia nĩ agĩthire rĩ. Rĩu hũraga rita rĩmwe, ĩrĩa ngekĩra rũciũ ngahũra ũmũthĩ. Ĩĩ. Rĩu ngũria atĩrĩ, ici nĩcio nguo ũhũraga ĩrĩa ũgekĩra rũciũ. Ta ya rũciũ nĩ ũhũrĩte? Ya rũciũ? Ya rũciũ anga ndĩrona tarĩ ĩno ĩ. No nĩ ĩkũma ũtukũ. Ĩtakĩrĩ theru ĩyo? Nĩ ĩkũma ũtukũ. Ĩkĩhũrwo. Let us believe God. Ĩni. Ĩtĩkie Ngai tondũ nĩ atũraga muoyo. Ĩni. Thank you. Twarĩkane na Joe tũkwamba tũmũtware rehab. Ambe athiĩ ikare kũu thikũ cigana ũna. Nĩguo. Ngai angĩtũteithia tondũ Ngai nĩ arĩ mwene hinya wothe na nĩ ahotaga gũteithia. Niĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ mũndũ deserve gũikara maica moru. Kana nĩ mũrogi, kana nĩ mũici, kana nĩ mũnyui, kana nũ. If Jesus came to this place, ma ndangĩatiga Joe oro ũguo. No angĩamũteithia. Inside Joe, nĩ waigua ngoro njega, ngoro nene, ngoro ĩkwenda gũteithia. Ta rĩu kwĩna heho, ndũrakĩigua heho mũno? Kĩndũ kĩrĩa gwĩka ndĩhumbagĩra mĩrĩngĩti mĩingĩ ona rĩmwe ngaigua kĩnogia ũtukũ tondũ ta kĩndũ wĩigĩrĩire kĩritũ. Koguo no wende tũgwakĩre, no wende tũgwakĩre kanyũmba? Ĩĩ, gwaca mũno. Ingĩkena. Ndanageria ngaremwo ĩ. No nĩ njũĩ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ĩĩ. Thank you so much. We have another Karito in making here. Mũngĩtĩkĩra tũmũ support na tũrũgame hamwe nake. Ngai no egwĩka ũndũ wa magegania tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Nĩguo. Na wĩtĩkĩre kĩrĩa nĩ kĩratũ kĩa mũtumia. Ĩĩ kĩrĩa kĩa mũtumia. Ũrarutire kũ? Kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa mũtumba. Nĩ ndumaga nginya iratũ. Oh. Tondũ no ũkore hena iratũ different hau. Nĩ gũtuma ũtumaga. Nĩ gũtuma nĩ ndumaga iratũ. Ona tũmĩthikiri twoka hau. Ningĩ nĩ ngũreherwo kamũbira ga ciana ĩ football. Wĩra wa jua kali. You are all loaded. Ĩni. Ĩni. More fire. More fire. Wĩtagwo wĩra wa jua kali. Jua kali. Ĩĩ. Thank you, thank you. Tukire gũkũ macinani nĩkĩo twĩtaga the Mũrĩo family tuthiaga macinani nĩgetha tuone ũrĩa Ngai egũtũteithia na tuone ũrĩa Ngai angĩtũteithia twĩke at least for this man. No korwo rĩngĩ kĩheo kĩa mũthuri ũyũ no igue nĩ araina, no igue nĩ arenda family, no igue nĩ arenda gũthiĩ rehab. If you are there na no wende kũrũgama hamwe na ithuĩ, talk to us twarie na sergeant. Namba itũ ya thimũ nĩ 0794 308 645, 0794 308 645. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgoka tũkuoe gũkũ tũgũtware kũrĩa rehab. Nawe ũmũthĩ ũkome ũbange tũindo twaku rũcinĩ kĩroko tũke tũthiĩ. Akĩrĩ guo. Are you okay? I'm okay. You are very okay? I'm very okay. So kaindi tũmũ support ũguo Ngai ona angĩ angĩtũteithia kahari haha tũmwakĩre kamũciĩ no ngona o kanini ka rumu igĩrĩ nĩgetha mũtumia ũyũ kamone gwa gũikara. I don't know what God can do. Ndiũĩ ũrĩa Ngai angĩka no tũmwĩhoke. But if you feel rĩngĩ ndũgũtũ trust gũtũtũmĩra kĩndũ gĩake, twetagĩrĩra mũndũ arĩkie nĩgetha ũkamatũmĩra we wenyewe tondũ kwĩna andũ rĩngĩ matatũ trustaga. Rĩngĩ ũngiuga nĩ ũkwenda kũmũ support no ũtũhe mabati no ũtũgũrĩre mabati. Ũngiuga no wende kũmũrĩha rehab tũkũhe namba ya rehab nĩgetha wĩikie mbeca ciaku kũu ũguo if angĩkorwo ndũkũhota gũtũ trust. But if you want to trust us and talk to us 0794 308 645 tũrũgame na njamba ĩno ya wĩra Akĩrĩ nĩgetha guo. kĩheo kĩayo gĩthiĩ na mbere. Nĩ ũrĩ thimũ by the way? Thimũ ndũmagĩra ĩyo ya mathi. Hĩndĩ ĩrĩa ngwenda kwaria na mũndũ. Okay, nĩ njũĩ process twambĩrĩrie nĩ ũkũgĩa nginya thimũ yaku. Akĩrĩ guo. Thank you so much tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũguo ũtũnyitĩrĩire tũhore nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ tũkũhoya. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagũcokeria ngatho mĩaraho ĩno mĩega ya ũmũthĩ. Mũthingu nĩ tondũ nĩ ũtwendete na ũgatwenda makĩria Ngai wa tha. Nĩ thengio mũthamaki Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa arĩa manjereire. Mũthamaki Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ. Mũthingu rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ no woe mũthenya ũyũ na nĩ woĩ nĩ ũkanginyanĩria gĩkĩro gĩkĩ Ngai wa gũtũra. Kĩmarathime no tũrathimanĩrie ithuothe. Ndĩrakũhoya mũthamaki Ngai wa muoyo ũndeithie mũthamaki na ũmateithie mũthamaki Ngai wa Isiraeli njĩra ĩrĩa mĩothe mekũnyita nayo guoko. Reke mũthamaki Ngai wa muoyo ũhote kũmĩrũmĩrĩra nawe ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Wĩ wa tha nyingĩ Ngai wa gũtũra, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ndanagwĩta mũthamaki Ngai wa Isiraeli wananjigua na mũthingu nĩ njũĩ rĩu nĩ ũtũiguĩte na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ ndahoya ndetĩkia. Amen. Amen. Do you trust me? I trust you. You trust me? Yeah. Thank you so much. Ngai nĩ egũgũteithia Joe na Ngai nĩ egũgũcokeria mwĩhoko. The reason why nĩ ingara ngĩtaragĩria kahari ngoiga. The reason why twendaga gũtũmĩrwo indo rĩ nĩ tondũ rĩu rĩ niĩ nĩ ndingĩhota gũthiĩ kwa ina sergeant. Ta rĩu ũngĩtũmĩrwo mbeca mũndũ ũngĩ atũmĩrwo na oige ndanatũmĩrwo ingĩ he ũndũ ingĩmenya nacio. But ithuĩ rũciũ yuraga kana ĩkĩ ũyũ akarara kũrĩa gwa sergeant kũu aikare kũu ũguo arĩage na akanyua agethamba na aikare maica mega tondũ ũguo nĩguo Ngai ekaga. I believe in God. Ngai ũrĩa ũtarĩ watũ disappoint, Ngai ũrĩa ũtarĩ watũtiganĩria, Ngai ũrĩa ũtũrĩte arũgamĩte na ithuĩ nĩ ekũrũgama hamwe na ithuĩ na arũgame na Joe na nĩ njũĩ Joe maũndũ maku mothe nĩ mekwagĩra tondũ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai. Nĩguo. That was powerful. I'm very powerful. Thank you. because of Ta twĩ mũtangathi nĩ kũrĩkĩrĩria ũrarĩkĩrĩria. Na rĩu mũtangathi reke ngwĩre nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkĩrĩria ũhoro na ngĩmwĩra inyuothe mũikare mwendanĩte na mũikare mwĩna thayũ na itarĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga no njugire may God bless you. May God may bless you and make you as instrument of his peace where the sun is so joy where he is so love. Thank you. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ũyũ ararũria kũrũria nĩ wega ngũririkane atĩ Promito marĩ o kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Na rĩngĩ nĩ tũrakwĩra nĩ twabatara gũcenjia mũtũrĩre waku. Angĩkorwo nĩ ũrabatara gũcenjia gathimũ gaku, ũrabatara gũthiĩ kwa John wa Phone Place. Phone Place makoragwo kũrĩa mwena wa Nairobi, hau Bazaar, Moi Avenue. Wĩtĩkĩre gũthiĩ kũu ngoroba ya mbere nĩgetha ũcenjie thimũ yaku. Mena thimũ cia mĩhĩrĩga yothe. No wende thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ, ũrĩhage oro kahora, oro kahora, oro kahora. Wathiĩ kwa John wa Phone Place, maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka ma gũcenjia. Mũhũ no wende gũ-surprise mũrata waku, mwendwa waku na thimũ, ĩtĩkĩra kũhũrĩra John wa Phone Place. Mena headphones na indo iria ingĩ ngũrani ngũrani nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarĩria nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. And finally, Terrain Africa nĩ endia plot ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ, marakwenderia plot kũndũ ngũrani ngũrani. Na ngũraga angĩkorwo nĩenda any counsel from Terrain Africa, rĩ na Mr Simon nĩgetha akũguide kũrĩa mũgũnda waku ũrĩ, ũrĩa ũngĩona mũgũnda plot yaku. Na arĩa tũramera good news, arĩa tũragũrire mũgũnda ũcio ũrathirire, title nĩ ciumĩte na nĩ tũkwambĩrĩria kũnengera title icio nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Namba ya CEO wa Terrain Africa nĩ 0713 64 22 21. Na ũrikane Terrain marakũhe mweke wa kũrĩhaga oro kahora, oro kahora kũhetũkĩra Smart Investors Club. Ũkahingũra account, ũikagia 5,000, 5,000, 5,000. Hĩndĩ ya mbeca ciaku cikaigana cia mũgũnda, ũkaheo mũgũnda. 0713 64 22 21. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share, thiĩ na mbere na gũ-comment. Twĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbere ya marigũ. Nĩ thayũ, wega wa Ngai ũtũigane. Thank you.